Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Jehovah no hotawo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Nevede hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Nevede hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wabara Udhondeke
Muthĩnjĩri mwega twĩ nawe tũtingĩtorio nĩ maũndũ twĩ nawe Mwathani tũtingĩgĩtĩrwo nĩ maũndũ hinya twagũkumia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai ũkorwo wĩ wa ma Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma Mũthamaki twagũkumia twakwabarania mĩtũrĩre-inĩ itũ tũthuthurĩtie na tũkamenya atĩ wĩ wa ma Ngai wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega wĩ Ngai ũtahotagwo wĩ Ngai ũtagũyagio nĩ maũndũ ona rĩu Ngai wa matu-inĩ nĩ gũcenjia maũndũ twakwĩnyihĩria na twagũtĩĩa Mũthamaki muoyo-inĩ wakwa nĩ ndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũra ngacama wega ngahutia konga we Ngai mũthemba mwega muoyo-inĩ wakwa ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega
Ukudete Baba. Ukudete ugashama wega wedi udemba mwega eni wega udemba mwega milimo yode Goromeshiria Wanionagia Mwere ukagera Ukagera We mori itie Mudema mwega Melimo yode Meshiria wene onagia mwiri ukagera we muri gitie Kamuhumba wega akaleana kanyua amwakira nyumba muhunda kae shieko shiakue utongagia muni kongoe Muhumba wega akaliana kanyua amwakira nyumba shieko shiakue mudemba mwega yeni ai mudemba mwega Kumwene ni kai muthemba mwega wa ino muthi ni muthemba mwega kai Hallelujah, Jesus. Thank you.
Thank you, Jesus. Thank you. Nimaweka imodeboria mwega. Oine wa mothe natukuranite wega imodeboria mwega ithe witu. Atiri no ndoge tiga kuga nimaweka imodeboria mwega. Ngai witu nitugukundite na tugagucama tukaigua nimaweka imodeboria mwega. Nituonete mawiko maku matha ni mawika imuthemba uria mwega. Jongi umehumbaga riri waku igathakara Jehova. Maguru magonyoku niwe arungaga Ngai. Ni mawika imuthemba uria mwega Jehova. Waine wa umuthi nitukuonete ugituthamakira na njira ya mwanya. Nitukuonete wika imuthemba uria mwega miturire-ini itu. Tukuonete ukituhonokia ugitugitira Mwathani. Tukuonete ugiturwira mbara Ngai wakwa. Na ithe tiwe Jehova mutura muoyo utumite tukorwo haha turi hwaini uyu Ngai. Na ithe tiwe Jehova mutura muoyo ugiritie tukorwo moshare hwaini uyu. Na ithe tiwe uracerire mathibitari-ini Ngai wakwa. Urakiria aria urendaga na urarahura aria urendaga mutura muoyo. Ithe tiwe uracerire mabarabara-ini maria tukire namo Ngai wakwa. Wakiria aria ukwendaga na watigia aria ukwendaga Jehova. Wamaroria na itanda-ini cia thibitari na ithuĩ waturehe kĩgongona-inĩ. Nĩ mawĩka imuthemba ũrĩa mwega Jehova. Tugereire barabara Ngai wakwa, ona twatinda mawĩra-inĩ tofauti Ngai. Kũrĩ onao ũkirĩirie mawĩra-inĩ mao, kũrĩ onao Jehova Ngai mũtũũra muoyo matanakinya kũrĩa magũthiaga Ngai wakwa, ona matanatinda wega Jehova. Na ũyũ nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ watwĩhokera Ngai wakwa. Nĩ mawĩka mũthemba ũrĩa mwega. Hallelujah Jesus. Nĩtwacokia ngatho Ngai. Twatinda tũgĩceracera mũtũũra muoyo na ndũnareka tũthire Ngai wakwa. Twatinda tũkĩruta mawĩra Jehova mũtũũra muoyo. Ndũnareka tũharagane Jehova. Tũtinahĩa nĩ riũa, tũtinomĩrwo nĩ mũthenya ũyũ Ngai. Kuma na ũgoci-inĩ ciaku. Tũtirĩ macini-inĩ tũkĩheo rĩera Ngai. Rĩrĩ nĩ rĩera rĩaku ũtũhete. Nĩtwacokia ngatho Ngai wakwa. Ona nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ tũgũthathaiya na tũkwambararie Jehova. Ici nĩ ngatho kuma ngoro-inĩ citũ. Nĩtũigane wega nĩ kũgitĩra ciana citũ, athuri aitũ, atumia aitũ. Oi Jehova mũtũũra muoyo. Twacokia ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Thank you Jesus. I worship you. Ndagukaire baba ndĩna thĩna ngĩgũkaĩra mwani ũkĩnjigua. Ngũtũũra ngwĩhokete hingo ciothe. Ndagukaĩre baba ndĩna thĩna ngĩgũkaĩra baba ũkĩnjigua. Ngũtũũra ngwĩhokete hingo ciothe. Maitho ndanarĩra, maitho ndanarĩra, maitho ndanarĩra ũkĩngiria wĩbu. Wanarĩra mũthamaki. Maitho
danarira maithori danarira maithori danarira okejigwa wanarira Ngai waku maithori danarira maithori danarira weruoine maithori ugithaitha muthamaki Ngai danarira Ngai agioka agikuhonia ukikiria danarira maithori we wanarira wanarira maithori wanarira akihonia waine wa umuthi wagio wanarira Ngai waku otoria kigo gitwirire tukaririkanaga kaingi mawiko maria Ngai anatwikira wanarira Ngai wiruoine wikire maine giake ni undu wa family yaku na muturire waku ukimwira Ngai ni kwenda tu ujigue danarira maithori danarira maithori danarira okegiria kumeno na kuhuthio ni arata aria ndakayagira ndina thina ngamera thina wakwa magatheka kumeno na kuhuthio ni arata aria ndakayagira ndina thina ngamera thina wakwa magatheka maithori danarira wanarira maithori danarira maithori ukiuria Ngai ni kinare ukigiria wi munene maithori baba maithori uima danarira maithori danarira maithori danarira ukigiria
baba dina vena nigukaira baba ukendigua gutura kwihokete kinate nigukaira baba dina vena nigukaira baba ukendigua gutura kwihokete Danarera Maidari Oi Danarera Maidari Danarera Oke Giria Oke Giria Wanorone hinya ando magakunyana no Ngai agiukage gwikira hinya kumeno na kuthio ni arata aria ndakayagira dina thina ndamera thina wako magatheka kumeno na kuthio ni arata aria ndakayagira dina thina ndamera thina wako magatheka maithari danarera oi baba kugiria maithori wiruoine wiruoine na umwe wanakurema Ngai we ni hotaga mwathani na gutiri undu wanakurema andikio mwathani Jehova Ngai riria twanakorwo twi ruo-ine riria athuri na atumia aya Ngai na anake na iritu aya marakwambarari manakorwo ruo-ine Ngai Ngai wa matu-ini wokire ukimagiria maithori megutura makwihokete ona riu Jehova uyu uragerera ruo uyu Jehova Ngai uragerera mwathani maithori Jehova Ngai ni ugukana ni ukumunyitirira angi ni kunyururia mawira-ini maria mararuta angi mwathani Jehova ni micii-ini yao angi mwathani ni rejection family-ini ciao angi mwathani Baba angi matiri ciari Ngai angi ni ciana cia ndigwa mwathani ciana cia ngori mwathani Ngai we no
woka kumagiri maithori Ngai we no ka kumeheri kiha muthamaki we ni wo muthi Ngai no roka kumagiri maithori aya mwathani ona me bururi wa Kenya ona me mabũrũri ma nanja Ngai witũ mawĩra marĩa mararuta no kũmahotanĩra ona maũndũ maumĩrĩire no kũmekĩra hinya Ngai kugiri maithori mauragerera kiundu kiu gikurituhire ciro cio kurituhire maithori ndanarira maithori ndanarira maithori ndanarira tiganĩirie kumeno na kũhũthio nĩ arata arĩa kayagĩra wĩna thĩna wamera thĩna waku magatheka nĩ makũnyũrũrĩtie mũno kĩũndũ kĩu gĩkũgĩteire hinya mũrimũ ũcio ũtũrĩte ũnyuĩrĩire ndawa kuma Januari o mweri o muthenya makuonaga tote ciragia tu monaga tote ciragia nĩ kwĩhoka Ngai ũcio mũnene no rĩina rwĩmbo rũu maithori wanarĩra kĩeha wanagera kunyamario wananyamario kĩhiko gĩaku kĩanagerera moritũ wanake waku wanakũritũhĩra mũtũrĩre waku wanakona maruo maũndũ maku manekururia ndanarĩra maithori ndanarĩra maithori ndanarĩra ũkĩngiria wĩ mũndũ no rĩina rwĩmbo rũu mũrũ na mũraithe witũ nĩ mwagi ũkogereire maũndũ maritũ hwainĩ wa ũmũthĩ twakwĩra Ngai agwĩkĩre hinya Ngai akũhotanĩre ũndũ ũcio ũragerera wĩna ruo ũndũ ũcio ũragerera wĩna maithori ũndũ ũcio ũkũremete ũndũ ũcio ũgeretie kũũhoera ũkarema ũndũ ũcio ũgeretie kwĩra arata aku magagũthekerera let the will of God be done mapenzi ya Bwana yakatimie ndani ya maisha yako ndagukaĩire baba ndina thĩna ngĩgũkaĩra mwathi ũkĩnjigua ngũtũra ngwĩhokete nginya tene ona rĩu wĩra Ngai waku ũguo ndagukaĩire baba ndina thĩna ngĩgũkaĩra baba ũkĩnjigua ngũtũra ngwĩhokete nginya ndanarĩra baba maithori ndanarĩra kugiria kiriro kiu
maithori Ngai iria muthuri ona mutumia muthamaki Ngai weheragia ruo Ngai reke maina rwimbo rũu Ngai atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ marĩ ruo-inĩ oi muthamaki mwega Ngai unapanguza machozi Baba. Oh Bwana, unaondoa uchungu jioni ya leo. Oiga Ngai tũgũcenjia ũkweheria maũndũ mothe Ngai wa matu-inĩ gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe mũthamaki. Oi Ngai witũ weheragia ruo rutorora ruothe kwĩhokera ngorowe ũnjehererie weheragia ruo rutorora ruothe kwĩhokera ngorowe ũnjehererie weheragia ruo rutorora ruothe kwĩhokera ngoro ona mũthĩ Baba weheragia ruo rutorora ruothe kwĩhokera ngoro utererie Baba weheragia ruo rutorora ruothe kwĩhokera ngoro utererie ona rĩu Baba weheragia kĩoti wothe rutorora ruothe kurara Baba weheragia ruo Jehova rutorora ruothe kwĩhokera ngoro ona rĩu weheragia oi Baba rutorora ũkaũthengeri ruothe kwĩhokera ndagũthaitha ihoya rĩakwa ndaniwe weheragia Baba rutorora ruothe kwĩhokera ngoro weheragia Ngai witũ nĩ twagũkumia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thengio nĩ hinya waku na ũhoti waku mũthamaki mwega nĩ ũthengagia ruo ruothe ũkarweheria Baba nĩ weheragia kĩeha Mwathania Ngai nĩ honagia mũndũ wĩ kĩeha-inĩ Ngai nĩ honagia mũndũ mũrwaru wĩ gĩtanda-inĩ Ngai Jehova Ngai nĩ ũninagĩra mũndũ wĩ na cira Ngai Ngai warũĩrĩire Josephu Ngai rũĩrĩra aya Mwathani wabatara hotani waku Ngai thengio nĩ hinya waku Ngai twanarĩra Ngai tũgĩkũria kinarĩ twehererie maithori Ngai Jehova tũhe maithori ma gĩkeno Ngai tũhe maithori ma gũkũgocithia ma gũkena Mwathani nĩ ũrĩa ũgwĩka mahinda mau watũhe ma gũkwambararia Ngai thĩinĩ ndiku cia gũkwambararia nĩ kũrĩ ngoro wekĩra hinya nĩ kũrĩ ngoro wahotanĩra Baba nĩ kũrĩ ngoro gwĩkĩra hinya na makĩria mũthamaki ũyũ na ithuĩ nĩ watwĩkĩra hinya ũyũ na ithuĩ nĩ watũcerera Baba ũyũ na ithuĩ nĩ watwambararia mũthamaki mwega reke Mwathani Jehova Ngai witũ aya mokĩrĩirwo Mwathani na maũndũ aya mamenekete bamĩrĩ-inĩ ciao aya mokĩrĩirwo nĩ thũ ciao Ngai witũ ĩkĩra rwĩmbo rwerũ mũthamaki mwega Ngai reke thũ ciao cirute wĩira na tũnua twao atĩ nĩ ũmahotanĩire Ngai witũ thengio nĩ kanya gaka watũhega gũkwambararia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Ngai ona thĩinĩ wa Theophilus TV Ngai
ona kuu guothe YouTube ona TV Facebook Ngai arĩa othe twanyitanĩra na ũhoro-inĩ wa ũmũthĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa me Kenya Mwathani me thĩ cia na nja Ngai witũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩao Ngai, twoya Mwathani ũmeke wega Ngai, ũrĩa weka Ngai nĩwe Mwathani Ngai, ũrĩa watũhũthĩra nĩwe wonekana mũthamaki, mathaithana wahoyo nĩ ndungata ici, ui mahoya wambarario nĩo Ngai, nyĩmbo wathathaire nacio Ngai wa matu-inĩ, onekana tu Mwathani Jehova Ngai, thengio nĩ kanya kau Ngai witũ, thiĩ na mbere na kuonekana Mwathani Ngai thĩinĩ wa ndini ndiku cia gũthathaia Ngai witũ, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ makwambararia, no nĩ twahoya igongona rĩrĩ gũkinyĩre Mwathani, ui Mwathani nĩ twagũtĩĩa, thengio nĩ ciarĩtwo kĩroho aki Bishop John Ngai, ona Bishop Rachel Ngai witũ, mambarari no mahotanĩre Ngai, ona pastor othe matungata rungu rwa Ngai, Jehova mekega no mambararie Ngai, shirika othe a Theophilus Ngai, mambarari no marũĩrĩre Ngai, ona kanitha othe waragia ũhoro waku na mana roho Ngai, ũhotane no wĩke wega Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai witũ, tũtingĩriganĩrwo nĩ ahudumu othe Ngai, arĩa makũinagĩra na marĩa mahũraga vyombo Ngai, makwĩhokete na mana ũthingu Ngai, bũrũri wothe ona thĩ cia na nja Ngai, mekega no mahũthĩre Ngai witũ, thengio Ngai witũ nĩ twanyiha, ambarara Mwathani onekanaga Mwathani Jehova Ngai, wonekana Mwathani Jehova Ngai, nĩ tũrĩ nyiha na tũgagũkumia, nĩ kũrĩ o mena bamĩrĩ Ngai, ndũkariganĩrwo nĩ bamĩrĩ ciao, nĩ kũrĩ o marĩ anake mahotanĩre anake wao Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria na twakwambararia, anĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, tũhe na twacokia ngatho. Amen. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tuseme tena, the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Thengio muno mũrori wa Theophilus TV, nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩkĩte wega wĩ harĩa ũrĩ, Ngai akũrũĩrĩra, Ngai agwĩkĩra hinya kuma rĩrĩa twanjanĩirie na ndungata ici cia Ngai, twambĩrĩrie gũthathaia Ngai witũ, twaigua kiugo kĩa Ngai, nĩ njũĩ onawe hau nĩ wambararĩtio nĩ Ngai, nĩ agwĩkĩrĩte hinya, o ta ũrĩa ngwĩraga merirĩria maitũ nĩwe wone Ngai na ithuĩ tuone Ngai, rĩrĩa wakumia Ngai waku wĩrirĩirie na mana roho, kwa hakika Mungu atatenda. So Mungu akubariki, akutendea, akuinue zaidi, awaneemeshe zaidi, tuendelee kumtumikia Jehova, atatutendea makuu. Ngai amũrathime na amwĩkega. Tuma na Minister Nyambu, Minister Shilo kama wa keyboard, na Devi wa bass, Jatha wa drums, na kamera ito Mauma Sala na Agi, our producer ni Kush, na kũrĩa mini studio ni Jemo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nijĩtagwo Evangelist George wa Kinanda, na Ngai amũrathime. Tutiuma na Apostle Ruben arĩ huduma-inĩ ya Ngai, na Pastor Moi, na Ngai nĩ akũmeka wega kũrĩa guothe marĩ. Nĩ ũndũ ũcio tuone nĩ mũthenya wa rũciũ, tũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai na kwĩrorera TV ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wagĩrĩirwo gũkorwo wahota kũigua kiugo kĩa Ngai, wahota kũigua rwĩmbo rwa gwĩkĩra hinya, wahota kũigua na gũthathaia ta gũkũ gũkwambararia na gũkũhotanĩre. Ngai agwĩke wega, ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, mũrĩ andũ a kĩrathimo. Amenisamehe, amenisamehe, amenisamehe. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.